irauga ati andu aria marakomba kuria ngombo masako-ini ni mongererekete na njira nene muno gukira uria maraiga, gukirikana mbeca ici ni ikoretwo imakitie andu ati kana gap ya maroni na mbeca iria iraigwo ni ithiete na mbere ikinyihaga na njira nene muno. Mbeca iria ikombetwo gwa sako mwaka-ini wa 2022 ni ciringi birioni 60, ati andu marakomba mbeca nyingi na makaruta mbeca na ihenya gukira uria makoretwo makiiga. Kuringana na riboti rirekereirio ni andu megwitwo Sasra, marauga gukirikana mwaka ucio urathirire mbeca iria iraigitwo ni mbeca nini gukira iria iraheanitwo maroni. Cie karatathi-ini kau ka mbere niho itamburukitio, no waingire karatathi-ini ga keri kuu nikuo ciekereirwo uritu. Ni ndaiga thi ngatheti ino ya Business Daily, ndathie kuria rurenda-ini rwa CBK, no ngithiaga kuririkania muthi ni muthenya wa ciringi milioni 1 cash money, na ni gutuma ciringi 100 kuri namba 727272 ni ukuinuka na kimanjika kiu. Commercial Bank kana bengi nyingi cia guku Kenya irendia dora ciringi 150, no kuria CBK bengi nene ya Kenya irauma ciringi kana dora irauma ciringi 146. Sterling pound ikauma ciringi 182, nayo euro ikauma ciringi 156 na thendi 6. Uguo niguo guikarite muthikiriria na